Akiruguria mutambo wa guthambia na gutambia mai matheru mwena wa Mavoko kaunti-ini ya Machakos, President William Ruto ahinyĩrĩirie atĩ thirikari yake ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyaniria tabarĩra ta ici cia ũthii wa na mbere bũrũri handũ wa rũma gũtekũmakania kũrĩa o gĩcigo kĩagũire ũrugarĩ-inĩ wa ũteti wa gĩthurano kĩhĩtũku. Na mimi nataka niulize wale viongozi wengine wawachane na mambo ya maandamano, waungane na sisi tupange mambo ya wananchi wa Kenya, kwa sababu maandamano haiwezi kusaidia mtu. We are very peaceful people. Sisi hatupendi mambo mingi na hatupendi kuchokozwa, na wale wanatusaidia katika maisha yetu sisi tuko na wao. Rĩrĩ Akenya makoretwo makĩagagio nĩ thogora wa mũtũrĩre, President augĩte atĩ arĩmi magĩtara kĩrathimo kĩa mbura na gũcoka mĩgũnda-inĩ makahande, kwĩna mwĩhoko wa atĩ thĩna wa irio nĩ ũkũhoroha mĩeri ĩigana ũna yũkĩte, no mbere ĩyo mũbango wa kũhũnia Akenya na kũmacokeria thĩ thogora wa mũtu ũrĩ harĩ meri-inĩ ĩrĩa ĩkuĩte mũrigo wa mbembe na ĩrĩgĩrĩirwo gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa tũgĩkinyeria mũthenya wa rũciũ. Mutaanza kuona bei mpya kuanzia next week, kwa sababu lazima tu balance, tuhakikishe ya kwamba hata ile tunatoa nje haiumizi wakulima wetu, si ndio? Kwa sababu ile tunatoa nje ni ya wakulima ya watu wengine, ile ya muhimu ni ya wakulima wetu hapa nyumbani, kwa sababu ndio watu ambaye tunawategemea. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa kwa siku ngapi, bei ya unga itapungua? No mĩtaratara ĩno ya ũkũria na kũhoroheria Akenya thogora wa mũtũrĩre, President augĩte atĩ aya kwaga gũkinyanĩra na njĩra ĩgwete angĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro ũgũikara ũkĩrutaga mahahũra ma gũcoka mĩrũrũngano-inĩ gũtetia moimĩrĩra ma kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa gĩa President gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Hakuna haja ya kutupa mawe, hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi twende tuongee, tutatue ile maneno iko. Mimi nimetoa wabunge waende bunge, upande ule mwingine wametoa wabunge wao waende bunge, si wataenda kuzungumuza na ile watakubaliana, si ndio tutaenda mbele? Iko haja ya kuja kusumbua mwananchi? Walisema huko Moi must go, Moi must go. Moi akamaliza sheria, akafanya kazi yake, akamaliza, akaenda nyumbani kupumzika. Wakakuja wakasema Kibaki must go, Kibaki must go. Kibaki akatawala, akamaliza, akastaafu. Wakasema Uhuru and Ruto must go, Uhuru must go. Uhuru akamaliza miaka 10, akaenda nyumbani. Sasa wanasema William Ruto must go. Wacha niwaambie, William Ruto atamaliza kazi yake, miaka yake yote, alafu Mungu atachagua kiongozi mwingine anayetaka endelee na Kenya. President anyitĩrĩire atĩ mĩario o yothe ya ũiguano ĩgũtabanio mĩhaka-inĩ ya mbunge, na tondũ thirikari na mũng'ethanĩro nĩ cirĩkĩtie kwamũra kamĩtĩ ya andũ 14, o mwena ũkĩruta andũ 7, andũ aya nĩo magĩrĩire gũtigĩrwo wĩra wa gũthinga marima marĩa makoretwo magĩtũma ithurano ciage kwĩhokwo, na President anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ũndũ wĩ nja wa kwagĩrithia mũtaratara wa ithurano wagĩrĩire kwarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno. Ile uchaguzi zingine ni 2027 ama mmesikia kuna uchaguzi mwingine hapa katikati? Si ni ile? Sasa hawa marafiki yangu nimeshawaambia, na niliwaambia hata mbeleni, nyinyi jipange. Bure mtazama, wakazunguka wakazama. Sasa saa hizi wasipojipanga, si ndio, wakiendelea na sufuria kwa kichwa, mambo yao itakwama zaidi. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga augĩte atĩ thutha wa Akristiano kũrĩkia mũhingo wao wa Bathaka, nao Aithĩramu gũtiriha wao wa Ramadhan, agacoka barabara gũtabania mĩrũrũngano na mĩcemanio ya mũingĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ Azimio ĩratacũkia ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa thirikari kũringa itherũ ũtana wa guoko kuorata ũrĩa ĩtambũrũkĩirio nĩ mũng'ethanĩro. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.